Uyu ni mwaka wa 7 kuma riria mathako ma guteng'era na maithikiri mambĩrĩirie, kuria magucagĩrĩria njorua mathako-inĩ maya kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Mwaka ũyũ ateng'eri 80 nĩo manyitĩte itemi rĩa gũcindana thabarĩ ya ũraihu wa kilomita 83 matuĩkanĩirio barabara ya Nyoka Nyoka. Kĩbii kĩnene barabara-inĩ gĩtinamagiria gũthiĩ na mbere na mathako maya, o mũndũ akĩrutanĩria nĩgetha kũhutia karũrigi ka ũhotani arĩ wa mbere. Ndanateng'era maita maingĩ ona thĩ cia nja, to gũkũ Kenya nginya thĩ cia nja. Challenge iria tũcemanagia nacio nĩ atĩ nĩ gũkorwo andũ a ngari amwe matirespectaga cyclist, matire makĩhũra honi kana magaringa andũ amwe na makora, no nĩmo ma-challenge makoragwo kuo. Maugĩte ona thengia wa mĩthako ĩno kũgũmĩrwo nĩ moritũ maingĩ, ĩkoretwo ĩrĩ njĩra ya kũnogora ciĩga cia mwĩrĩ na kwĩyeherania na mĩrimũ. Tũkoretwo tũgĩkũra o mwaka, tũrona athaki aingĩ. Haha twĩna timu tofauti makĩria ya 7, different teams. Cycling tondũ nĩ pikĩte mũno, especially in urban centers, Nairobi na Mombasa, na no tũkĩũrie ona counties ingĩ ciambĩrĩrie gũtekerea maũndũ maya seriously, especially county ĩno ya Murang'a. February nĩ twarĩ na marĩa ma off-road, na rĩu nĩ maya, koguo nĩ area andũ makeneire mũno na nĩ marenda gũcoka kaingĩ gukoragwo makĩparticipate-inĩ macindano-inĩ maya ma. Atabania mathako maya rĩu maroria thirikari cia kaunti kũmanyitagĩrĩra, kuona nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũgendi kũhĩtũkĩra mathako. Tunapenda sana kushukuru serikali kwa kutengeneza hizi mabarabara ambazo zinatusaidia sana kuwa na hizi mashindano ambayo inakuwa mashindano poa, kama hakuna ajali mingi. Pale inaisha pia hiyo kaunti ya Murang'a, tunashukuru sana support yao na tunatamani that in future wataendelea kutupata at least some usaidizi ya kuinua hii mashindano ikuwe juu kidogo. John Kariuki wa timu ya Kenyan Riders niwe mũhotani wa mwaka ũyũ thutha wa kũrĩkia na mathaa 2 na ndagĩka 27, gũkũ airĩtu Nancy Akinyi akĩrĩkia na mathaa 3 na ndagĩka 20. I and other ladies who are here inspire you to come, because we're only 5 among over 70 men, just around 5 to 7 ladies. So I'm hoping this is a call for you guys to show up. Like, just come. You don't have to win. You don't just come. Be happy. Like me, have fun. Go home. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.